Ĩ gaitekanga. Na gabura gaka ka hwainĩ rĩ, nĩ gacokaga gakarehe warĩ mwarĩ wa matatũ. Ĩ. Ĩ, no rĩu rĩndĩ andũ marauma mawĩra. By the way. Five is there is. No ũigua ikanga rĩkuaga 50, arora igũrũ akauga simamani 44 50 wewe kweli. Karora igũrũ akauga simamani mia. Hau hau. Papo hapo. Yes. And of course, he andũ aya nao mendagia maburi. Ĩ, na ndũmenyaga kũrĩa macomoka. Ndagĩka na nuthu. Makoragwo namo. Igua maburi 200, maburi 200, maburi 200, maburi 200 ndogo 150. Maburi 200 ndogo 150. Na nayo mwaburi rĩ, mwaburi naguo he wa mũndũrũme na he wa ladies. Ĩ, of course. You know, ladies have a way of taking care of their belongings. Yes. Mũndũrũme iburi rĩ, kũrĩte nĩ raithi mũno. Na ihenya mũno. Na ihenya. Yes. Iburi watirania ũguo wĩ mũndũrũme rĩ, Nĩ ũguo. iyo mambo Kwisha. kwanja ũgĩkorwo wĩ mũndũ wa kũhembeta kaũkĩ rĩ, Ĩ. ta rĩu irabu nĩ ũthiaga ũgakora maburi ta 10 matigĩtwo. Maigĩtwo harĩa kona. Ĩ. Ĩ. Ũndũ wa mbere mũndũ ahĩnda rĩ, nĩ agĩa ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Ĩ, Agathiĩ na mbura. Ona ũngĩtatĩrwo ndũraigua. Ona yakurĩra ndũramĩigua. Yes. Yes. Na andũ aya mendagia maburi nao rĩ, no ũkoraga nĩ marendia merĩ Ĩ. 250, na nĩ kũrĩ andũ a kũbargain. Ĩ. Yes. Akwĩyarĩrĩria. You see, Kenyans, our culture is bargaining. Of course. Na nĩkĩo ũiguaga oria mũndũ atĩrĩrĩ, Ĩ. wĩ wa mbei ĩmwe ka wĩ mũhĩndĩ. Mwene no tathiaga kũbargain nake. Mũhĩndĩ bargain ndakoragwo thima. Eh, eh. Thikũ ici anga nĩ ta magĩire kidogo. Ĩ. No originally rĩ, ũigua iyo pata 1500. Ndũrakwarĩria rĩo hau. Si unifanyie bei mzuri we bai kama panataka konda. Eh, mĩhang'o. Mũhĩndĩ kĩũria kĩrĩa gĩkũria thikũ ici rĩ, Ĩ. aya basi customer taka ngapi? Taka pieces ngapi? Mbili. Bili pana bargain. Bili bili kama taka bili bili pana bargain. Tano. Kama chukua 10. Kama chukua 10 na veza party ya wewe. Kama badala fanya 150, badala fanya 150 wewe chukua 10 tafanya 145. Tafanya be 145. Kama chukua 10. Lakini kama chukua 5 150 bei. Customer pana bengine. Rara tamarathomera mundu. Pana bengine bebe. Kama galia pande ngine papa pana 150 miso. Na akaregania nawe. Na akera mtu arudisa juu. No, ahedi. Matienda heitherũ. Ai. Ngiro kama woi customer. Customer ya sagapi. Kama 1500 1500. Kuna bei mazuri zaidi ya hiyo. Tebe ya yote rudi tu hapa. Ũhoro nĩ ũcoke wa. Rĩu funny thing na hĩndĩ rĩ, no ũrũre ũguo akwĩra, ma no age kĩndũ kĩu. Bebe kusa rudi. Mimi nilimwambia wewe kama taka kata uti ya Toyota Stout inapatikana hapa. Nĩ amenyaga nowe tu wĩna monopoly ĩyo. Hiyo kama shaft wewe taka drive shaft. Gari gani taka drive shaft? Wewe taka gari gani drive shaft? Iya nini ya Axio? Axior, Axior. Pande gani left ama right? Ya right. Right iko tafanya 17,500. Miezi kata kidogo. Hapana kata hiyo. Hiyo pana patikana. Niko na 15. Pana patikana 17,500. 16. 17,500 customer puna bengine. Kama pana yuko wewe tafuta bali ngine. Mĩhang'o nĩ ũgũcoka wa. Yes. Yes. Waria nao rĩ, nĩ makoragwo room. Ĩ. Ĩ, na korwo na, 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 no, no, no akũ accommodate. Yes. Ĩ, wĩyarĩrĩrie kiasi. Waria nĩ ũmwĩra lakini waria si unatuuzia pesa. Bana usu pesa mingi. Wewe go pesa ngapi bahala haya. Kuja customer bana enda bana enda tena nakasirika kwani? Hey baba yangu kuja sasa naongea bole bole. Bole bole Ahmed, hafsa aifu ai khru adul au. Ũgacenjania rĩu mũndũ nĩgetha one rĩu ũyũ nĩ muoro. Ahmed, hafsa aljo adru fin fin adru bajo bakhona sanate aye. Ayo ka customer mwana gosana na yeye. Nataka nunua pesa ngapi baba yangu? Niko na ngiri moja. Sasa hivi ngiri moja itakuwa kidogo. Fanya namna hii haye. Fanya namna sababu wewe rafiki. Sababu wewe rafiki haye. Badala fanya 15. Nafanyia wewe 1400 mwisho. Niko na 1,000 peke yake. 1400 minafanya. 1,100. 1400 minakata kila kitu. Hiyo hata hakuna faida, hakuna kitu sasa nagula hapo. Anasema sasa kwa sababu wewe unaongea mzuri, wewe unakuja na gaga duka yetu unachagua mingi, nafanya 1400 aye. 1400 alafu tufunga hiyo sababu hata tabati mtu tubeleka kwa matatu. Wewe unaenda wapi? Unafika wapi? Nenda Umoja. Umoja bitapelekwa mpaka Umoina bahala yake tawakewa juu. 1400 customer aye. Bei mzuri. Ni after sale service. Bei mzuri nafanya wewe mzuri mtu baba wewe napeleka mpaka Umoina. Wewe bana shoka babaga. Nafanya bei mzuri kabisa. Wacha niongeze 100 ikuje 12. Aye basi fanya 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 ibe ana bana hambi mtu hii. Iye bana ambia mtu haji atrana kutoka hata kuona Umoja bana ambia mtu fanya 1350. 1350. Aya, 1200. 1350 customer. 1200. 1350 ma anaangalia hata hii mkubwa yangu hii ile bara ile nakulu na iko bale kisikia anafanya 1350 biga kelele, biga kelele sana. 250. Mwisho kabisa. Fanya Mwisho kabisa. 1350. Mwisho kabisa. Aye, Sina sina hata fia sina. Aya sikiliza, alisema naitwa nani? Mimi naitwa John. John Yohana. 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 Wewe mtu mzuri. Yohana hata iko Biblia sio? Iko Yohana hata Quran. Inapatikana mpaka Quran. Fanya 13 mwisho kabisa. Sasa wewe unachukua basis gapi? Nachukua 2. Alafu ikiwa mzuri nitakuja ingine next week. Mbele nachukua eh. Eh. Haya fanya 13 mwisho. Wewe furka dadua. Dadua bu ayi sio baro. Kwa nini ziaji ya kwa huo? Furka dai hayr fa dawu alai. Farka furka haya la. Aya ma ya ma ya aya ma ya. 13 mwisho, 13 mwisho customer. Iyo kwa 13 mwisho. Sasa. Rĩu ũmenya waria ndangĩthiĩ thĩ wa hau akweherera. Eh. Ĩ. Atigana nawe. Aya 13 mwisho bai 13 bai babia tachukua 13 mwisho. Na kemyango. Ithuĩ rĩ Eh. Agĩkũyũ nao nĩ mahũthagĩra emotional appeal, nĩ magiranagia maũndũ mũno bagĩni-inĩ. Woi mwana wa niĩ ndĩna nginya mwana mũingate thukuru ũgũkĩngũrĩra ũguo nĩkĩ mwana wa niĩ na nĩ ũrĩa nyũmba cinagoro na niĩ njikaraga buruburu. Niona ni ndiriona ki. Nĩwona ũguo ndĩrakwenderia customer, ũguo ndĩrakwenderia rĩ nditigĩtie ona kĩ ndauga ũcokie cia thoko indo ici itigũtinda handũ harĩkũ. Ii, rĩu we ũgwĩka atĩrĩrĩ na ndũkere mũndũ ma tactics itũ no aria ititiganaga. Eh. Ndũkere mũndũ. Ni bei yaku tu. Gũthondeke na 900 kenda rĩ kanoga kwa rĩu ndarakwĩra arahũthĩra science. Ĩ. Nĩwona rĩu haha haha rĩ wone hau. Eh. Ici nacio rĩ Eh. ithuĩ ndwa stabilize nĩ cia Taiwan. Eh. Cia Taiwan rĩ ũthondeke na ha. Acha ngũitha gũithia. Reke nyambe ngũtarĩrie cia Taiwan rĩ ũthondeke na haha alafu ici cia England rĩ gũkũ. Wenda gũitha gũithia rĩmwe rĩmwe. Nĩguo Onokorwo no igana. Aca weka atĩrĩrĩ haha thondeka gũkũ naho harĩa rĩ wĩke haha wanyita Ĩ. nĩgetha ciothe rĩ ciũke gũkũ. Sign language. Na nĩ hau nĩ ngwĩkĩte atĩ mũno. Ah, yes. 10:33 mĩtambo-inĩ ya